wa mugore tikugia na miario mingi tondu no aritie na andu aya othe individual na thimu. You okay? Yeah. Okay. Riu ri maitu ya kere tumenyanite kuma 2001 nginya 2020 ni hakuhe miaka kibaru na wikarite haro miaka 20 kuu ni kuo gwao ithu uria tungikwira uthie thabari njega Ngai wa muoyo akurathime. Pastor Alice na Pastor Njoroge ni matuhoyagira kanitha uyu no ni agikorwo he mahoya titikitie matuirie kanitha uyu ni matuia ni mahoya ma wa mugure ni anahurira thimu kanjira mbu he mabataro maku kana ni gwaku mucii kana ni kingera guthumbura tuhoe aturaga ahoyagira mutumia uyu gutire hindi atanjika kanjika koguo kituhoe na tukahoya nake na thimu koguo mahoya ma mutumia uyu ndio matambũrĩte tondu rari nĩ njũrio makinyitie haha na no makinyitie kanitha ũyũ haha. Hĩndĩ ĩrĩa kanitha ũrarĩ hatĩka-inĩ mũtumia ũyũ ararũka ũũ kanitha every single day wiki agaturia maru akahoya. Koguo niĩ I'll call you a prayer warrior. No ũngĩbatara nĩ mahoya wĩigue we nĩ wĩtĩte Ngai na ndaraigua teta wa mũgũri. Ngai oyaga raini yake koragwo speed dial. Ngai oyaga thimu ya wa mugure immediately. We aku no uhure wiruri ma voicemail. No ya wa mugure yoyagwo ona kabake rwatiriri I'll call you back. No ya ke no nginya iki athia yo ni Ngai. Koguo abatara ihoya ona thie Kenya hurira wa mugure thimu na ni ukuona mahoya maku magicokio. Riu maitu ni njuri hena gikundi gia atumia na ni hena gikundi gia athuri kana mugaka ni rathuria kanitha nikathuria kanitha nigacai na kuthie wakinya Amsterdam unywe gacai na nitukwira andu aku aria me Kenya twamurengera maitu wanyu mugima ne mumono koguo muthie mumurore o uguo turatuire twikite atia tumurorete tutikwona tukagikinyia ati gwaka tuigoge wa mugure ri thibitari mutumia uyu mumurore na murore wega na wa maitu kurerithia guthoma kanitha hoyane ngeithi citu na uturie wega wa Ngai na uturie mahoya na uturie kiugo kia Ngai na uririkanagie andu aya haria turutanitie nawe na haria murutanitie na andu a kanitha uyu. So nikũnengera Lucy aige kaundu on behalf ya atumia. Okoka harĩ ũguo he pastor Charity. Thank you muno. Nĩngenete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ndungata ĩno ya Ngai ona nĩ ũndũ wa andũ othe na kanitha ndĩ mũhonoku na nĩ ndĩragathĩrĩria Ngai. Ndungata ĩno ya Ngai nĩ ya goro mũno ona ndiũĩ nĩ atĩa nĩ ndĩracindwo nĩ ciugo nĩ tondũ tũtirithanĩtie kũraihu. Wa mũgũre ndathiaga kũndũ guothe ndĩrathirĩra ndĩrarĩ hatĩka-inĩ ngeta wa mũgũre ngamwĩra ĩra Ngai angĩrie mũkĩra ũrĩa ũngĩ na nĩguo Ngai eka ngaigua kĩrĩro ndĩrerire Ngai wa mũgũre ona inũka Ngai ahe mũrigo wa mũgũre ndigũtiganĩria wa mũgũre hana ta mũtumia wa kanitha ũyũ rĩrĩa ndamwĩtaga agathiĩ maru-inĩ ndĩramwĩra ndakanathĩnĩke akananjĩta na niĩ ndika wa kũmũnyitĩrĩra kumagia rĩu nginya rĩrĩa rĩothe wa mũgũre na nginya ciana ciake atũre atwendaga na nĩgetha tũkamũnyitĩrĩra na to ũmũthĩ tũkũmũhe kĩheo atĩ Ngai ũrĩa ũiguaga mahoya ndamwĩtire ngĩmũhoya ndĩ thibitarĩ ngĩra Ngai he mũndũ wa gũikara nake akĩhe ndungata ĩno tikwĩyugithia ndĩreyugithia from deep from my heart. I don't know kĩraingĩhota kũrĩha ndungata ĩno atĩ wa mũgũre ona ũngĩkenda gũthiũrũrũka kũrĩa guothe ũgathiĩ ũnjĩre Lucy nyitana guoko nĩngakũnyita ti haha tũratigana wa mũgũre ndĩraigua nyihĩte ngaigua atĩ ona ti mbeca icio ndĩrakũhe kana kĩugo kũnĩ no mũtũrĩre waku wĩ mũtũrĩre-inĩ wa Jesu. Jesu ũcio ũtũrĩtie na mahoya mau tũraga tũhoyagĩra nginya ũmũthĩ ũyũ ndĩna thĩna njĩtaga wa mũgũre ngamwĩra wa mũgũre tũthiĩ maru-inĩ wa mũgũre nĩwethondekera kĩrathimo kuma kwĩ Ngai atĩ ti kĩndũ ona ti indo iria tũgũkũhe no kĩrathimo gĩgũtũrĩrie ciana ciaku itikanage itikanaraka nyũmba yaku Mwathani atũre igũrũ rĩayo nginya mũtũrĩre waku ciana agakinyĩria njiaro cia gatatũ na